industry ya kuria rutagira wira Wambui nake trader ena ruwa akuite ugo nake aria ni uraruona koguo ri hari handu turarekia mubira ona tugithia githurano na bunge anyu ta address abukito wanako webu especially the member of parliament who was tarehe na kuria muri kamkuji. I think those two gentlemen on now ni magiro no ko muhari wa mbere kumuhangira nigetha ma make sure ni mamunyitithania na head of state nigetha nake agucie all the ambassadors o ria jugire hatigofatara ati wira munene let them hammer out an agreement ireke andu aya matrade tondu ti undu munene maroria marenda kuruta wira Mike kogo ni ngiuga siasa twambe tucieherie kando kotangeheria tu acio ma eliminate eheria ucio wa gweta principal assistant eheria MPs na thirikari ni ratwirorera no ugoka ku rescue tondu ti bunge ni wa gweta toti muni nake ni aretha giti president nake riu ni oro wa iguano no ena executive order tigaru president ri no ungithikiriria andu aya kurikana na haira ya thirikari ateithie mathina maya ma UNIS. Unfortunately tutingeherera leadership ya bururi hari guteithia andu aya tondu andu aya aria maramahinyiriria marahuthira leadership ya bururi wao. That is the truth. Tondu gutire angikorwo thirikari ya China determined to protect Chinese their nationals etiguo tondu gutuikaga responsibility ria nene jamba ya wira ya thirikari ni ku make sure ni protect andu ayo properties ciao maisha mao security yao trade and industry kiria turiaga ni amoi angikorwo China ni arahota ku ring fence gwakeri akauga Wambui ndaguthie kana JK riu ndaguthi kugira indo ku no China wake ni akuma kuoke na indo guku na hingure mukawa na hingure gatuka tumwiroreire ithui na atumayo ibande of course ini na no aigwa terere China ri is a very corrupt person ithui na ithui kwao guku noti kwao ni agoitwo kwao ri agenyitwo ri hatiukaga wega no aigwa guku maraturehera nginya conflicts aria mohetwo kwao kogo problem o dege sofo ni mundu nge waihura it is the leadership so backstop now tondu andu aya representative ao ni aria maikeirie kura tondu mundu wothe ndarigithie taru Mike ni ukuritie kiuria kiega muno oria JK atiriri kainyu mutangikorwo na your own regulations and rules cia kuga atiriri mundu oka haha kuhingura nduka ri ndakwendia ngufia less than 100 na JK nake acokia wega uga atiriri ni kuri na liberalization na gutire price controls maundu mo mekagwo ni elected leaders tondu acio no tu mangihota kurehe on the table mauge atiriri even if we are saying we are a liberal economy na tutire na price controls on this one ni tugukorwo tugikore China areka ati gutire dumping guku na gutire hindi tukuhe mundu wa permit aikorwo eroka kuhinyiriria mundu wa Kenya tondu riona makendia ngara guku na gutire undu matareka onayo the maraka fara ngurire to fara maka fara ciathira taru ni kuona highway no erakwegithira wone tugutigirwo ciana ihana ati itare na child support na China ucio umire rore tukanaga na kana kona onu China wa biu no ara China ndamuona wacaria ithe ineho no wetha ithe urona twathite mugithire mwenje ngai ngithie no twathia inoro ni rehaga euphoria ukona mutumia umirite no korwo ni gatweka gwa kuwite ngongo kumbe ne fara yakakwo ate mundu itu ndari haria njunga handu ndathiite ora uguo njenga mandia akorire China arendia carpet ahigite na nauga kundu thiine muno njenga akora ahingurite gatuka gake arendia carpet na twirwo ni UNIS ndangitikirio kuhingura nduka China ni hinya ona kiosk tugitiriha wakairia tondu mheshimiwa ni ugaega ati barabara ici kirika baria Jackie Chan gukorwo guku nyingi muno na burusiri kihonia kihoro wothe Wambui inyue mwita traders ni atia mungiera tondu thirikari ni rathikiriria na me mitambo-ini muno mathikiririe maundu maya mothe ni atia mungienda ni maundu mariku inyue murona mangirumirirwo kana gacira gaka kangirumirirwo no muhote maica manyu no magangire
na mahuthie nginya murutire wa wira wanyu ni wega njenga riu ni uri ngiciria hakwa ri ingiona korwo thirikari wa mbere no ihote kwaraniria na thirikari ya China wa mbere very urgent metikirie tu ithu tuhote guthie traders tutiga gwetagirira indo magatugurira ne mbeca ciaku watuma no nduri na control ciimba moko-ini maku ciathie mucaina ucio kiria kwenda gwikirira nikio gwikirira at least twambe tuheo kuhetukio ati no tuhote guthie tume ha tugathie China ugathie ukeondera indo ciaku ura turekaga tene ore tureka ona ko ne kunyitanira tugatuma mundu umwe no wina mundu uramenya ati mundu ucio athie kire ndamutuma nikio ngureherwo twambe tuheo watho ucio twitikirio guthie hau no makoro matuteithĩtie big deal tondu riu ni ukuhota kugura kirio kuhota kwendia na ni ukuhota corona gu control ya indo ciaku na mbeca ciaku number 2 ukorwo ni ndora ndio no regulate gohoro wa ndora sijui karumba indo international community okay na riu ndunge ukorwo ni kurihira mirigo at least ukorwo ni igoti turorwo tutige kuikirirwo igoti turituhirio Kristo huthirio nigetha murigo ucio na wa ugura ari ugikinya guku ri ukaingira na bei njega undu nguhota kwendia na ngitigirwo na kanyamu ndigagituike guruta wira wa tuhu ati ndetio mirigo ndarehe ndatinda ngithirurukania na ndire kindu ndahota guthondeka undu ungi ni ta riu okorwo ni interest cia bengi tukiheo maruni korwo no turorerwo ma interest cikaikũrũkio na tuheo tariu thaici kurari na covid tuheo time kaheo no korwo ni grace time ya kuhota gukorwo na time ungihota kuruta wira no korwo ni mieri 6 mieri 8 utekuhota kuriha kana interest ikinyihio nigetha at least mundu akorwo tukorwo na ground ingihota na ithu twaruta wira mundu akona wira uria araruta ni ararira JK tukirikia yes matanya manyu tondu mheshimiwa auga wa mbere policies icio ambai mutigane nacio mawatho mau ambai mutigane namo andu me mashinani magitengerania na kura. Thank you bwana Jenga. Nigucia mheshimiwa ugatiri kuri maundu atongoria mangika uga parliament ni arauga no ere muno gututeithia akodi na hitia no kuri undu Steve thirikari ingika undu wa mbere as a matter of urgency bwana Jenga kwi mucemanio ukoragwo kuo utunganaga na andu a Kenya Association of Manufacturers KEPSA mamitaga CS na thirikari na president I think once a month no andu a my employed 5-10% ithu ni to employed 85% ya dwa wira no hatutukona representation ko we need to work as a country to menyorea MSMEs magi representative ogwa nigetha thirikari gakuhagiriria igakorwo thirikari ni irerwo hati ako ni horo tocio aru ni marandikiriria tondu mundu ikarire acio maikaragira giti rucio aru tugeko no haria thidari haria ti murimi ni mundu aheana policy no edari ma tu kwali mucemanio ari kunya makima hedo indo cia cinago na mucemanio ucio mheshimiwa no uga horo ajagua onabo Sakaja Millicent Omanga na Nziokia Waita ni mokire na tukiaria muno magitwarithia muno na tukirwo kinya munene ni ariuka na kinyo muthi no tumweterire bwana Muigai honorable the president his excellency Kenyatta no tumweterire kinyo muthi na kono athomete ibuku litagwo waiting for Godot we are still waiting patiently ona kwa after a year or whatever kogo igiurio kiure kiworia ni for me my sister here ari horo amaundu maria mangikwo for now nigetha macoke biashara biashara irurume na nitukwenda thirikari imenya atiri tutirenda handouts ithu tutirenda tutikareherwo wheelbarrow ni cikare tutirenda macembe ithu turenda policy ithondekwo nigetha biashara ihurike na ithu tuhote kurehe igoti ringi na tuhote gusupport thirikari uguo no gwikio santi kirekeria hau kigo kia mushona kore ndo asharagita mundu ni ora ingiuga ni ati ndina mwihoko munene muno ati ni muguteithika commissioner ohota kwaria na secretary to the cabinet njira ukinya good leure ndoke mwena ndetuira twakiaria conversation ino ni roneka kundu kuraihu na ni raiguo na ngwiciria o haria tuguthio haria mundu aguthie ya guthia agithugundaga na akinyi uhoro kuringana na uria kuhana no andu agwitu kuria Nyandarua ndi mwendete muno na muno makiria andu a Njororo kumumenye ni ndiroka ngakorwo irebe-ini 2022 koguo njamba icio irathiururuka ku igetha giti tukona inyu haha kwa haha uraroga makere tinde wega ndaroga mbunge nigetha ndikie watho wa waru
wa mbere na nigetha tuthondeke policies cia muthemba uyu turaririria haha he bata muno mubunge urahota kuona gwake na nja ya gwake na ngai in fact mundu gwitwo maceria wa njohi arauga na uririkanie JM no tumwetereire oke all Jororok 2022 asante sana I'll be there alatwira kuma gatimo kuma kuria kwa mugo thank you very much wambuira kigo kia mwisho na kule atumia ala mukihura na biashara thank you Waihura ndiracokia ngatho ni kuheo chance gukorwo gibindi-ini umuthi na uringira atumia tondu atumia ni waingi ona kamukunji ungiuka ni waingi gikombo ngithi ni waingi ona thuri mari okuno atumia ni majority ni atumia ni ati we don't give up ona okoro ukurito hatia tunyitirire ni tuikara mahoya-ini na ni tu muthenya umwe wa mithenya makaya maitu no marikinyira matu maria magiriire na ni gukugia na undu mweru na tuhote kuruta biashara citu tuhote guthomithia ciana citu tuhote kurera ciana citu gutari na mathina maingi tondu ithuĩ turi akwirutira wira tutikaraga ati tweterere kuheo kana ati tukiraga tene tuhingura biashara citu tene tukahinga tucereirwo o tukigeria koguo o mundu hari ari anyitirire hari ari na ndakarekie muthenya mweru no ugukia na ngai amurathime ona eroreri Waihura ni thank you ni chance wina njenga karibu sana asante sana karibu sana mwacoka JK mukimageithia muno tukumageithia ndikiuge ni wega muno kwi chairman wanyu tukianjia na chairman bwana SK na bwana Waihura na wenjenga na mheshimiwa wish we na waigira ndukariganirwo tondu wakona bodyguard atatu no turemo gukugiriria uturirikane asante tukurekeria hau Ken wakuraya nake akoretwo mitambo-ini muno he indo Kenya na kiarare handaigua ne hingiririe tutigũcigweta muno ndaigua nĩ irahingĩrĩirio andũ matikarĩte wega ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩikara iratuĩka atĩ ona ti magoti no nĩ ũrĩa ihana tondũ ithuĩ ciana ta Kenya tuma na njai mũiganjo twacokia ngatho nĩ ndatuca Milka Warware nake anjĩra atĩ ona nĩ kũritũ mũno tĩ ararĩ nake angathiĩ ta kĩanga ningĩ kũracererwo nĩ ũhoro wĩgiĩ covid tuma na Eunice Wambui Njũgũna na ningĩ JK James Kariuki waini tukorwo twina Michael Njenga na professor eu ningi kuria muratira mukiaguria ri toka tukamurunga icio ri kuria thiini wa kera koherethu 10 kamari ga 19 koherethu 10 kamari ga 19 na ngone tutekuiguita ithagumia riri JM iroiga iruga rirugagwo niguo andu makene nayo difei cokera hau JM nayo difei ikenagia muoyo no mbeca nicio ihingagia maundu macio mothe Kevin ajira ni ameria ikindi ni aire aigua ati nayo difei ikenagia muoyo asanti ni ngatho nyingi muno mutindie thayo mungirore magokumia nake Jehova Ngai amurathime kumanagia na haha tuthie mwe kwa mwe nginya studio kuria nake muthuri ti Ken wakuraya standby atutware matura-ini Ken ndiye ni mariko tuhaririirie rucini ruru muthe twina maingi muno makiria na nyambe ndimutambure muno ni tondu wa gukorwo munyitireire mitambo-ini wega na ndereti ya bata muno yatuma andu mataukwo ciigie biashara ona ningi uria bururi ugiikarite asanti muthenya wa muthe twina maingi ntuguthie nginya kuria mwena wa Murang'a na kuria mwena wa Kiambu tindia ithayo nigatho mwiroreri wa ceceni ya Inoro TV mani mahinda ma gukomenyithia maria tukuhaririria mutamburuko-ini witu wa thaa 5 uria ugukorwo gituhaririria mutamburuko-ini witu wa thaa 7 geto Ken wa kuraya family imwe itura-ini ria Kimenderari ni maraikara na guoya thutha wa gukora rugiri rwa kwao rumumoretwo na ukahandirirwo thanju iri na tutambaya tutune mugunda-ini wao family ino ni irecireria ati ngui cia muhaka wao wa mugunda nicio iratuma mwaguo hiyo thutha wa ngurani ciao cia mihaka gutwithanio na uira ukoretwo ukimagomera gukomerwo ni cira ni aikari a itura ria Kimenderari marahoya uteithio wa ugitiri magikorwo riu maikaire na guoya thutha wa uria mariganetie gukorwo akimahe mikana na kumaguoyohia ndiraruriga wega ndiriga gwakwa mugunda ndireherera mukiriti thaa ici rugiri rwikitio mbembe-ini ciakwa na rwaikirio tuku na handu hakwa riari ni bendera ihanditwo gwakwa mugunda ndune
na nä ironeka igå må gå nda thä inä na handå ha kwaria rä nderi ona ini rĩakwa no rä oneke kana ngoro njå ragwo na må ndå å cio atå raga thiaga na rå hiå niä ndirä hä ndä ndä rarara na thayå na nä kä o ndä retana nä getha thirikari å ke ä ndeithie. Rĩa mũico marakorire rũgiri rwa mũhaka wao nake rũmomoretwo na gũkahandĩrĩrwo tũtambaya tũtune mũgũnda-inĩ wao, ũndũ ũrĩa ũmaguoyohetie makĩrigwo nĩ ũrĩa momogiti arenda gwĩka. Since the gege yothe atũra tũtuangagĩra twathiĩ borithi wĩra ũcio ũrutagwo tũkũrio mũrimũ wona nona OBC ho ũguo gũtirĩ ikinya ona rĩmwe moyaga. Rĩu request itũ nĩ rĩrĩ, thirikari tondũ njĩra ĩno nĩ community andũ yumĩte bara ĩgathiĩ bara rĩ, thirikari ũkerute njĩra yao ya community ĩtige itũ tondũ private tũtige kũnyita. Ndĩrenda amunyĩrĩke ici acoke ũguo irarĩ. Gũkoretwo na ngarari cia mũhaka wa barabara ya mĩgũnda yao na ona thutha wacio gũkorwo igĩtuithanio nĩ cibũ wa itũra rĩrĩ, ũmwe wao akaga kũiganĩra na gũkorwo akĩmarutĩra mĩkana ngũrani. Thirikari ĩgĩũka ĩrute njĩra yao ya community ĩtige itũ nĩ njĩra private tweranĩrio nĩgetha mathĩna mathire tondũ tiga gũtũthumbũra kinya rĩu nĩ mũgũnda tondũ kona nginya na handĩte bendera mũgũnda mbembe-inĩ na njĩra ĩno yothe mũrona nĩ nduti ũguo mũrona ĩrutĩtwo rĩu aumĩte gũkoroka mũgũnda tondũ athi na rũhiũ o kũnjogotha. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩmende Rari kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Kogeneguo kambuni ya maĩ ya Kahuti Water nĩ rugũrĩtie tabarĩra ya gwĩkĩrĩra andũ maĩ ma mĩberethi mĩciĩ ya andũ arĩa matarĩ na ũhoti mĩciĩ magana matatũ. Mwandĩki witũ Victor Kenothia arĩ mwena wa itara rĩa Kĩrogo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, na rĩu tũkwamba tũnyitanĩre nake ĩmwe kwa ĩmwe nĩgetha atũmenyithie ũrĩa gũikarĩte na hihi aikari mamũkĩrĩte ũndũ ũcio na njĩra ĩrĩkũ. Victor. Thengio muno Ken, ngwĩciria ũngĩrora ithithi cia aikaria gũkũ nĩ ũkuona nĩ andũ akenu arĩa matwĩrĩte kwa mĩaka mĩingĩ matikoretwo na maĩ, matikoretwo na ũhoti wa kwĩĩkĩrĩra maĩ matheru ma mĩberethi, no kambuni o toguo auga kambuni ĩrĩa ĩheanaga motungata ma maĩ kũndũ gwĩtagwo Kangema na kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ ya Kahuti Water nĩ ĩrĩkĩtie kũrugũria tabarĩra ya gwĩkĩrĩra andũ kuma mĩciĩ magana matatũ arĩa matarĩ na ũhoti. Kwenda tũnyitanĩre na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno twĩ ĩmwe kwa Inoro, wambĩrĩrie na rĩtwa rĩaku, twĩre rĩciria rĩa gũteithia andũ aya rĩraumire kũ? Nĩ wega mũno, marĩtwa njĩtagwo Engineer Fantas Kamau na nĩ General Manager wa Kahuti Water and Sanitation Company. Nyambe njuge nĩ gĩkeno gĩakwa gũkorwo tũkinyĩte gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Itara. Njuge ũmũthĩ twĩna event ithatũ. Mbere biũ nĩ launch project ĩno ya Itara Water Project, namba igĩrĩ nĩ launch project ya Propua nĩyo ya gũteithia andũ arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩĩkĩrĩra maĩ, na namba ithatũ nĩ gũthiĩ gũheana Christmas gift kũrĩa children's home ya harĩa hetagwo Heritage. Koguo ngĩambĩrĩria na ũhoro wa Propua no nyambe njuge harĩ Kahuti ndikuga nĩ rĩa mbere nĩ tũrambĩrĩria na ona tiri ore ya mũico tondũ nĩ ũkũririkana nĩ twĩrĩga gũthiĩ na gũkũ Mũrarandia na tũgekĩra andũ connection ya free of charge. Mũtumia ũngĩ wagwĩrĩirwo nĩ ngari, ciana ingĩ ciahĩrĩirwo, koguo nĩ ũndũ tũthiaga na mbere naguo, no rĩu nĩ twenda kũmĩ-launch na njĩra nene tũtagetete atĩ within the next mĩeri ta ĩtatũ ũguo nĩ tũgũkorwo twĩkĩrĩte mĩciĩ 100 ya mĩciĩ ĩrĩa ĩtarĩ na ũhoti, na tũkiuga mũciĩ ũtarĩ na ũhoti tũroiga mũndũ ũrĩa ũtangĩona mbeca cia kwĩĩkĩrĩra connection ya maĩ, kwĩka atĩ kũrĩha mita, kũrĩha rĩba na kũrĩha fittings icio ciothe ibataranagia. Ũguo nĩguo tũbangĩte gwĩka, na njuge ũhoro ũyũ wothe tũreka ũguo tũkĩmenya tũgeria gũcangĩra, tũkĩmenya nĩ community itũ, na o hamwe noguo tũrĩ within frame ya UN Sustainable Development Goals number 6 ĩrĩa yugĩte yaragia ũhoro wa andũ othe gũkinyĩrwo nĩ maĩ na njĩra njega, na hakĩrĩ ũguo nĩ sustainable goals nĩ ikoragwo inyitanĩte, no tũrateithĩrĩria sustainable goal number 1 ĩrĩa ikoragwo ĩkĩarĩrĩria ũhoro wa poverty. Koguo no njĩra ĩmwe ya kũnina thĩna, tondũ mũndũ akinyĩirwo nĩ maĩ nĩ akoragwo ehereirwo nĩ thĩna na njĩra nyingĩ. Na njoke njuge njokerie andũ arĩa othe tũnyitanĩire programu ĩno
muno makiria nyambĩrĩrie na thirikari nene kũhĩtũkĩra PS Wairago wa maĩ nĩmũĩ nĩ atambĩtie maĩ kũndũ kũingĩ mũno na tiga nĩwe hihi mĩciĩ ĩngĩ ona rĩu kũrĩa tũrathiĩ tũgĩkaga atĩ tũgĩconnectaga nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ambĩte kũruta wa gwĩkĩra mĩberethi ĩno mĩnene ona county government ona mwecimiwa ta wa gũkũ bwana Kamote no tũkoretwo tũkĩnyitanĩra mũno nĩwe tũkĩte nake itũra rĩrĩ na tũkaria na community na magatuonia wendo wa gwĩkĩrĩrwo maĩ. Asante. Kana kurekereria hihi korwo nĩ mũndũ ũretio mbeca angĩrĩha mbeca cigana gwĩkĩrĩrwo maĩ? Twambe tuge nĩ tũrĩhagia kĩrĩa connection fee ya ciringi 1,000 na customer nĩ acoka akabatarania kũheana deposit ya 1,000 arabu connection icio thero gwĩkĩra kũgũra tu fittings ũrĩa tuothe tũbataranagia nĩ tũkata 8,000 ũguo koguo no tũhe ta 10,000 ũguo. Kana hihi twĩre kana nĩ gũkoretwo na ciĩko cia ũici wa maĩ? Ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene wa ũici wa maĩ andũ kwĩĩkĩrĩra na njĩra ingĩ ta icio na nĩ tũroria community tũgĩthiĩ na mbere tunyitanire nao magarie gũtũteithĩrĩria matũtaragĩrie no hihi ũreka mĩtugo teyo tondu mũndũ ũcio ũraiya maĩ nĩwe ũratũma we wage maĩ kana agatũma rĩngĩ ona bei ya maĩ ĩthiĩ igũrũ tondũ rĩu tũkĩgeria kũrĩhĩria macio mora koguo tũteithanie na community mũno na njĩra ĩyo. Thengiũ mũno Ken, njĩtĩkĩria ndikahũrwo mũno nĩ MCA wa gũkũ Wadi Kamote wa ciama twĩre maĩ maya megũteithia andũ na rĩtana rĩaku nĩ rĩrĩkũ na njĩra nguhĩ na thirikari nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagĩa maĩ? Okay, thengiũ mũno bwana Victor Kĩnothia nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ rĩa Kĩrogo. Wa mbere njuge ndĩna ngatho nyingĩ mũno kũrĩ andũ a Kawasco tongoretio nĩ manager bwana Engineer Kamau tondu nĩ makoretwo matũnyitĩrĩire mũno nĩ tuge matũra thĩinĩ wa ward nĩ kũingĩ mũno gũtarĩ maĩ no Kawasco through bwana Engineer Kamau nĩ makoretwo mageretie mũno kũrehe mĩberethi na gũconnect andũ nĩgetha mahote kũgĩa maĩ na ona makĩria nĩ ngũgĩcokia ngatho ona kũrĩ PS Wairago tondu nake nĩ atũhete project ĩrĩa ĩrakaba ward yothe ya Wangũ nigetha matuthina Kawasco nigetha kuria gutakina mai gwera andu mataukirwo ni mai na makiria muno ona ni gwicokia ngatho ni undu wa project iyo bwana engineer agweta ya guteithiriria andu amatangihota kwirihira mai riu in fact reke njuge tondu ni mukiui wodi ya Wangũ kuri kundu kumwe ni makoma hinyirikite muno ota matura maria mangi thiini wa Kenya hindi ria agikorwo neighbors mena mai na mundu tende na mai akorwo tirathi gwetha mai na ukorwo weini reke njuge ni humiliation nene muno no anyito teithio uyu reke njuge andu ake ni mekũhota gukorwo magithi wega. Thank you so much. Gwiciria Ken no arikia kuigua na nĩnjũĩ mohoro maria megũkorwo makĩrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na amwe arĩa mateithĩkĩte na tabarĩra ĩno nĩgetha matwĩre hau kabere maratahaga maĩ kũ na handũ-inĩ ha mũhũri mbica witũ Dennis Kabiru kuma gũkũ Kĩrogo Wangũ Kĩharũ kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnothia gũcokeria mwaro. Gatho Victor Kĩnothia nĩ gũtũmenyithia na gũgĩkĩona aikari mwena ũcio magĩkenerera gũkorwo magĩtambĩrio maĩ na tũgakĩhoka icigo iria ingĩ ciothe nĩ igũkorwo ikĩamũkĩra motungata oro ta macio maandũ amwe no Kĩrogo njĩtĩkĩre twambe tũmũkĩra hau tũgũcemania nawe wona ciĩhanda thaa mũgwanja mũtambũrũko-inĩ witũ mũrikarĩkĩru mũtambũrũko wa thaa ithatũ mũtambũrũko wa thaa mũgwanja njĩtagwo Ken wa Koraya. Kwani rada ni gani? Nilikuwa haso ya wera mzee. Usitumie fare yako tena. Form squeeze ni view sasa. Ni kweli. Employers wengi sasa wanaweka jobs pale view sasa. Simply log on to view sasa. Tap jobs kisha